Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra mũbango wa kũrugũria kĩgĩna kĩa waki kĩa mũigana wa ciringi tiririoni 5, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩanyũrũrĩtie mũbango ũyũ ta igeria rĩa thirikari kũmba ngari njerũ ya gũkahũra kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. The issue we are hearing about infrastructure fund and the graduates about it is just a preparation of campaign launch. Because we've been there before. I mean, we have had these kind of things. Ndindi augĩte thirikari ĩrĩ na ũmenyo wa ũritũ ũrĩa ũrĩ ho wa gũkinyanĩria kĩgĩna gĩkĩ. Ĩndĩ ĩrathiĩ na mbere kwenderia AKENYA mwĩhoko ũtarĩ ho nĩguo mariganĩrwo nĩ mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera ta kũritũhĩrwo nĩ ngarama ya mũtũrĩre, kwaga kwa mawĩra, gũtharara kwa motungata ma mũingĩ hamwe na mangĩ. But unfortunately, the people you are telling to go to the moon, some of them that evening, they haven't eaten, and some already have leaking roofs. So you sell to them a gratuitous idea, possibly for them to also forget the small problems they are going through, like the leaking roof, and of course like having not eaten for several days. But unfortunately, even after selling that idea, after a day or two, they'll still remind you that even if you're going there, we haven't eaten, and our roofs are leaking. And I see that as Kenya in the current scenario. Kũringana na Ndindi, thirikari ĩkoretwo ĩtarĩ na ũtiganu na mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ kuona ĩkoretwo ĩkĩrĩire kwĩrĩra AKENYA maũndũ marĩa ĩratanya kũmekĩra, handũ-inĩ ha gũtarĩria maũndũ marĩa ĩrĩkĩtie gwĩkĩra bũrũri kuma yathurwo kũingĩra wabici-inĩ. Thirikari ĩikarĩire gĩtĩ ndĩrĩ wĩra wa kwĩranĩra. Kwĩranĩra gũthiraga waheo kanya ga gũtongoria. Waheo kanya ga gũtongoria, wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta nĩ kũmenyithia andũ a Kenya maũndũ marĩa wĩkĩte, ti maũndũ marĩa ũratanya gwĩka. Tondũ tũtingĩgĩa na andũ a mũng'ethanĩro makĩranĩra na arĩa already mena gĩturwa no mareranĩra. Kĩrĩa weranĩire nĩkĩo rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩra andũ a Kenya twĩkĩte no. Igũrũ rĩa ũũ, Ndindi athingatĩte thirikari kwĩyumĩria na gũtarĩria kĩrĩa ĩhotete gwĩkĩra AKENYA na makĩria ma ciringi tiririoni 4 iria ĩrĩkĩtie gũkomba, mbere ya kwambĩrĩria kwĩrĩra AKENYA ũkũria wa ciringi tiririoni 5 wa gũkũria bũrũri nginya gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa marĩkĩtie gũkũra. Rĩu mbere ya gũthiĩ na mbere na kwambĩrĩria maũndũ mangĩ na kũhe andũ a Kenya ciugo nditũ, thirikari yagĩrĩirwo nĩ kwamba gũka ĩtarĩria andũ a Kenya tiririoni 4 iria tũkombete ciĩkũ na ciĩkĩte atĩa, nĩguo na tũkĩroraga kũrĩa tũrathiĩ tũrore mbeca iria already tũkombete ithiĩte nakũ. Kũringana na Nyoro, President abatiĩ kwamba kũrongoreria maũndũ marĩa makoretwo magĩthĩnia AKENYA ta kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo, kwandĩka wĩra arutani 20,000 JSS arĩa makoretwo makĩrutĩra mathukuru-inĩ mbere ya kũmerĩra cioneki cia ũkũria ũtangĩhotekeka. How do you tell Kenyans about $1 trillion plans or $1 trillion shillings plans when capitation is being cut? Essential social investment like education, and especially in capitation, is being reduced, and at the same time you are selling $1 trillion shillings plans. We sell about $1 trillion shillings plans and funds when a small thing like confirming 20,000 JSS teachers is still not being done. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nitakutafutia.